Mũhũri mũcarica mwena wa rĩngĩ mbunge ya bũrũri Silvanus Osoro niwe wanĩrĩire mũbango wa mbunge na kũiga mũthenya wa gatano wĩta mũthenya wa mwanya wa gũkarĩrĩria maũndũ marĩa augĩte nĩ mabata. Kũringana na karenda ya mbunge, cikaro citabanagio mũthenya wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana, no Osoro augĩte bata wa kuongerera mũthenya wa gatano karenda-inĩ ya mbunge kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ hena maũndũ ma bata matanahota kwarĩrĩria. Amu kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ ta mũthenya ũrĩa mũingĩ woyaga mawoni megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua, gũtirĩ gĩikaro gĩatabanirio ũndũ ũmwe na mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. The calendar of the house number and 33C, and that is the house of meeting, that this house resolves to commence the short recess on Tuesday 22nd October and hold sittings on Friday 18th October 2024 commencing 9:30 a.m. and that is for a morning sitting, and later in the afternoon, Honorable Speaker, we'll be having a 2:30 p.m. for the afternoon sitting. Mamwe ma marĩa augĩte mabatiĩ kwarĩrĩrio nĩ ta rĩendekithia rĩa watho wa cukari, wa maĩ, na ũgai wa kĩgĩna na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩyumĩria. That is why it's very important, Honorable Speaker, for us to do that. And then there is also need to provide room for the House to consider any other urgent business, Honorable Speaker, that may arise requiring expedited considerations, Honorable Speaker. So I beg to move that, and I will ask the Honorable Emmanuel Wangwe to second. And I'm pretty sure my people will be happy and the Kenyans will be happy. I second the motion. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Nĩ gĩikaro gĩtumũrĩte ciũria gatagatĩ ka a Kenya, amu gĩikaro kĩu gĩbatiĩ kũhanĩka mathaa manini tu thutha wa ndereti ya kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrĩka ũtukũ wa mũthenya wa kana, kuona kwĩna kanya ga kwarĩrĩria ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩyumĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.